Kwa ihinda iraya onjoria a irio mithemba ngũrani mwena wa Nyambari kaunti-inĩ ya Kiambu matũire mendagiria irio ciao barabara-inĩ kũrĩ ehĩtũkĩri barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. No na thengia wa thirikari ya kaunti ya Kiambu inyitanĩire na thirikari nene kũgĩa na rĩciria rĩa kũmathondekera thoko, onjoria aya nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩu, makiuga gwakĩrwo thoko kũndũ thĩinĩ nĩguo kũmacũngĩrĩria kwaga agũri, amu o mehokaga ehĩtũkĩri barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, na oho moigĩte gũtirĩ barabara ya gũtonya kũrĩa thoko ĩyo ĩtanyĩtwo gwakwo. Andũ kĩndũ igana rĩmwe rĩu arĩa meho thaa ici arĩa mararutĩra biacara na kũu mwena wa mbere marĩrĩ nĩ meko affect to marauga nĩ marekũhithwo na gũkũ thutha. Nĩ kono ĩkĩhote ĩrehe maendeleo maingĩ ma thoko thĩinĩ wa Nyambari, andũ aingĩ makorwo makĩmenya thoko harĩa ĩrĩ, ndio no tũteithĩke. No tũngĩrehwo na gũkũ thutha na tũkorwo bado barabara cia kũingĩra na kũu thoko-inĩ ti njega, hatirĩ ũteithio tũgũkorwo twĩ naguo tondũ andũ aingĩ matirĩtĩkĩra kũingĩra thoko ĩrĩkũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ waki ũcio, minista wa biacara kaunti-inĩ ya Kiambu Kĩgo Njenga oigĩte marĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra thoko ĩyo nĩ yakwo, ũndũ endia na agũri matigakoragwo na mĩhĩnga magĩthiĩ thoko-inĩ ĩyo. Tigĩrĩra atĩ gũkũ kwĩna facilities ciothe no hote ku access thoko ĩno, tondũ nĩ moiga nĩ tũkĩambĩrĩirie project ya gũgĩkĩra rami, na pia nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twa provide maĩ na twa provide indo ciothe iria ciendekana thĩinĩ wa thoko, so it will be attractive, we will make sure it's attractive. Harĩa thoko ĩyo ĩtanyĩtwo gwakwo, arĩa makĩte nyũmba ho nĩ mahetwo notithi mathame nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na mĩhĩnga o yothe na mateta magakorwo kuo wona mwaka ũyũ wambĩrĩria. Kwena otũreciria nĩ gakorwo iganĩria andũ othe mahũraga biacara thĩinĩ wa itũra rĩa Nyambari, tondũ nĩ thoko ĩngĩhota ona gũkuo na andũ 600 700, koguo nĩ kũhota gũkorwo sufficient kũrĩ andũ arĩa mahũraga biacara, na makĩria is a farmers market, koguo ĩgũteithia nginya arĩmi arĩa marĩmaga around gũkũ gwitũ kaunti ya Kiambu, koguo ĩgũkorwo ĩta holding market, andũ marĩma moka makendia to nginya irĩo Nyambari igakorwo igĩthiĩ kũrĩo nginya Mombatha na kũrĩa kũngĩ ona Nairobi. Itanya inene rĩa thoko ĩyo nĩ kũhũra njeki arĩmi a mwena ũcio kuona rĩenderio rĩa indo ciao, ũndũ ũmwe na kũmagitĩra kumana na mĩtino ĩrĩa matũnganaga nayo ya ngari barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.